Igongona-inĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa makĩria ma ahunjia 100 arĩa marĩkĩtie mathomo ma digrii mwena wa Thika, nĩkuo ahunjia maikĩtie ritana rĩrĩ makiuga Akenya matirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũiga thayũ nĩguo bũrũri wa Kenya wĩyũkĩrĩrie kĩwonjoria. Ũndũ ũrĩa tũreka makĩria ma kũhoya nĩ kwarĩria andũ aitũ nĩgetha maikare makĩaragia mĩario ĩna thayũ na kwarĩria ona atongoria arĩa twacemania nao maikare makĩaragia mĩario ĩna thayũ. Matongoretio nĩ Bishop George Kamau wa kanitha wa Christ Fellowship, ahunjia aya morĩtie atĩ ti kwĩhũga gũtuhoka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ bũrũri-inĩ, makĩmahoya gwĩka ũteti wa thayũ na ũgima nĩguo kũhe Akenya kanya ga kũmathutũkania. Twanagĩa na mathĩna maingĩ mũno megiĩ bũrũri makĩria mahau na hau gabere nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna andũ matakoragwo makĩmenya atĩ ithurano itibataire gwĩtũma wĩitĩki wa thakame wonekane, tondũ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenyerera acio angĩ marĩ aitũ marĩ kabira ingĩ marĩ arata aitũ o kũrĩa county 47 kũrĩa tũikaraga. Tũbataire gũkorwo tũkĩmenya atĩ ona thutha wa mweri 9 maũndũ mothe nĩ gũgakĩa na tũthiĩ na mbere na kũrĩha bithi na tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthiĩ mawĩra na maũndũ marĩa mangĩ. Ahunjia aya oho nĩ mahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mwena wa kĩũteti maranyita mbaru, makiuga itemi rĩa kanitha nĩ kũhoera na kwarĩria rũmĩrĩri ao kũiga thayũ, makĩongerera atĩ nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra na thirikari o yothe ĩrĩa Akenya magethurĩra. Ithuĩ tũtiagĩrĩire gũtake any side, twagĩrĩire kũrũgama mwena wa Ngai na party itũ nĩ ya mahoya mũno nĩgetha Ngai arũgamie ũrĩa we athurĩte. Na nĩguo gũtigĩrĩra Akenya nĩ maikarania na thayũ mahinda-inĩ marĩ mothe, ahunjia aya maugĩte nĩ mambĩkĩte mahoya na mĩcemanio ya kwarĩria mũingĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtikagĩa na wanangĩki wa indo kana ũitĩkangi wa thakame hĩndĩ ya ithurano cia mweri wa kanana. Tarĩu Jumatatũ nĩ tũgakorwo twĩna kĩkundi, tũgakorwo twĩ mwena-inĩ wa kũndũ gwĩtagwo Overcomers Faith Ministry mwena wa Kikuyu, na nĩkuo tũgacemania atungatĩri othe na mabishofu nĩgetha tũtigĩrĩre tuona nĩ twagĩa na kamweke ga kũhoya na kwĩra Mwathani nĩ tũrenda thayũ mahinda-inĩ maya na nĩ tũregete ũndũ ũmwe, wĩitĩki wa thakame bũrũri ũndũ gwĩtĩka. Makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, oho ahunjia aya nĩ morĩtie Akenya gũkeyumĩria gũcuka mĩtĩ na njĩra nene nĩguo gũtuithania ahũranĩri a iturwa ngũrani arĩa meyumĩrĩtie. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna kura na ũthure mũthamaki ũrĩa Ngai egũgũtongoria, nĩ tondũ maandĩko maugaga ithuĩ tũrĩ ateithũrani. Koguo twarĩkia kũhoya nĩ wega twĩyumĩrie na tũthiĩ tũgateithũrane. Makaingĩra no nginya matĩe arĩa matanaingĩra, tondũ ũcio matanaingĩra nĩo magakorwo me mwena wa opposition, na arĩa me mwena wa opposition matĩe arĩa me thirikari-inĩ nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Ahunjia kuma icigo ngũrani bũrũri-inĩ nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ nĩ University ya Breakthrough, magĩtugwo na ngerenwa ngũrani cia kĩmathomo na kũhoywo kũhunjia thayũ na ũrũmwe makanitha-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ taũni-inĩ ya Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.